tondu riu acio ngarano kuraro ri magirire experts kuma Israeli bayoka na matinga manene muno makirima eka milioni imwe ikirimo kurimo na matinga makihanda anyita tukimenya riu na magukirwo nginya maandiki mohoro magitwarwo nginya kuu na makirwo tukirwo ati gutire hingo engi tugario uhoro wa ng'aragu bururi-ini makigetha ngonia 10 magicoka itinga rira mokite nario riari na riko makiruga ngima o kou na riko riu uri etha wate wa maniru manene Eugene wa maro akiria ngimeo kuma project yo githira yo mareke ngwire eke nguteithie ngwire oro le kora bururi uyu ri weta imagine eka milioni imwe nicio ciari magukura ngana kuraro na gwaturaga ndege ithiaga kuu marugeire ngimeo kuu mokete na itinga rina riko ni takire ndona muthemba ta ucio ngima ndia ngimeirwo nja aza safi ni mitambo-ini ya Kameme Ka mwingi ningetwo Man Simon ni nani ngetwo Katatu Kihomoka times the political clash ni hana gatera wogogia maenda kuhana ta maguthukia exactly ando ameda wagatero ando meda wagatero maigwa ni gatero ni katero ni by the way atero dia mayukaga makirikanira he kanyamu keho kangiuma kangirumo ni ongekera saini haha ri gekera segeni haha ri tugane twa supply kanyamu kauri exactly katubesa tu mari we ndiga kurengera kiria gigiaku ni twaikara wega ni ikara wega uri uwa ni muri uraigwa kwi mutu gwatwikire mutu endio ciringi 100 rimwe ri exactly no ukaigwa gutire riu icio ni katero ndaigwa atiri katero ndio cio wari na Uhuru koguo walikuwa na mpaka mafuta kwa mgongo wa chupa ndio cio tondu acio nio Millers acio nio Millers mauga atia na makiuga wega ati mutu ni subsidy ya geire na menya mari State House ko ni gwani mari ile Queen Cake just State House ya acio magicoka magikunda kahora the finest kana miro niweza kujua miro ya muthuri acha nyamoka gaire koro watia ina no kone manyuire kuria ithu turagio ni kahwa kuria galangwa watu turagia ndio ziori ndio zio no kijoko no arire njugu ni gwatwikite ni mbeca mari manengero iria iri iguru exactly iria nigetha muge mutura uma 230 na 220 ri munyaragiwa ni manenge mari wo macoka tari mahithate nigetha ati media ru windige wikoro ani marite bia icio icio dikatari icio tureka tagatero icio nicio katero atiriri na ni hegwenda mundu roi kwanita kufinya ri ni gwenda acokio aide chomero uguo aide chomero nitakufinya tondu riri we mutuni urethokaga na kundu kuingi by the way uroneka ucio wakiria uguma wa 250 goma wa 230 kwamba toguo muthuri waje ya sendero rurinde awagai anda oneire ri aonire ucio wa 230 na no gutake guria muthuri kiragikire ati ndikuo tondu andu matirikirarira exactly so hemo nimekwenda kukororwo muno by the way tondu ndungiuka watonya gwako kahe ni kakunengera indo ciakwa gathie nacio ugacoka tukurekanira nduneka atia kiriko gyaku endo kuhingia mwena waku ndunahingia mwena waku ni hekwenda nitakufinya ndio cio witwo no tuwikire kidia kana tuikie macinga ulio ni ngangi ni kura na bia cia bururi Oro ariri ndokithi wikare thi round table na mutongoria wa bururi murikanire mwirane atiri message cia iguru nigetha igana ria 30 ri cia iguru ri kana igana ria 10 ri ithu ni tukwika atia ni tuku ithu tumurihe tumunengere mucokie mutu ciringiga igana rimwe metikire na muiguane na mwikanirire thairi mwaeceki mathie nayo bacoke maiete mutu utuka mutu ndroneka hena ingangitwa guko tureithitie uhirite ucio tukaikiria cia kuri andu toikiria ingangi uhindi ucio nigetha ri unginake angigeciria gwika undu ta ucio ri ni akaririkana atiriri handu mandu maririrwo ni ingangi tondu andu ni macokete kuhenania muno by the way muno
Tondu ta uhoro wa mutu na nona riu ciana ni ciainuka ri. Exactly. Ucoka uigwa ate mutu ningi uguikara uri otutha ate ri. Na ciana iraikara kwi ciumia igiri mucii. Na muranga niguo ngaragu imakuriire mai. Mbembe ni iraregire biu. Na turia turaumirie ndaiguire ngimaira ngua nginya mubebe ngua mwenyewe. Urona ngimekuite mubebe kaigathie naguo muti iguru. Beru. Muranga itiendaga itherũ. Naigwete atumia gũkũ makĩnegena no terecia nĩ amũranga nĩ arũkũ mũranga marauga makauga ithuĩ tũmakĩte mũno andũ a KWS moka moe therũ ciao tondũ rĩu rĩ mbembe itinauma wanyita therũ nĩcio irangira iramenya atĩrĩrĩ tondũ mbembe itinauma rĩ mubebe uria ri he kaundu cia magokagia na gacukari ukahana tari kigoya ri irathie naguo muti iguru mubebe uria ngagikuirwo ng'ombe ri neru igekatia ikaria andu cio ni ngetherere ngaragu muno ucokere uge ati mutu ati ndukumenengera mutu wa mbeca iria marakienda ciringi 100 rimwe mutu wa ciringi 100 bururi uyu ni guthukio thukagio ni andu ta muthemba ucio andu muroka mukarikanira na mukagia kiriko kiega mukerana ino ndio direction ya turekatia turoya magacoka nao makuya mwerekera mweru magagutiga metongie tiga matawa-ini ni hekwenda tondu tariu by the way ihinda riri nona andu aingi ni mekuhuta on a serious note ingi ni megukorwo mena ngaragu tondu guo tukiwa riho tondu menye ngaragu ino ti hindi yambiriria ni ikoretwo ikuo gwa kahinda ikoretwo ikuo na no tukoretwo na tugika appeals o guku koguo murimi ari ma mbembe ri mbembe cia kendagiria u NCPB thank you no riu ri andu aya metagwo abunge ri ni hari kaundu maguo guka nako karia getagwo ka guaranteed minimum return ikoraindie na ki na mbembe bururi wira ni atiriri gutire hiko murimi wa mbembe akagurwo ikunia ria kethi wa ciringi 3,000 no cio hitukio wi watho simple tondu matho makitukagirio bunge no no igwo matire meka uguo ona matire matwara musanda tocio kuu bunge wa muthemba tocio no ni turari uhoro wa kindu tureta guaranteed minimum return ona guku ikonainie na kahua kindu ikonainie na iria no na kuria kwa uhoro ucio ndwikaga atia nduthia na mbere ndwaragio riu ona ugacoka kona atiriri gwakinya ni kugurirwo ri NCPB kaiga atiriri ithu no tugurire nguni ya mbembe ciringi 2,300 wanyita murimi akaiga atiriri ona mbeca icio ona ithicoketie ki hathara ikoguo tugurire na ciringi 3,000 wanyita murimi agatigwo na ki na mbembe ciake tonde gwika atia ndagwitwara ndekwendia wanyita gwatuika NCPB kaiga kwina shortage ya mbembe tondu murimi ndarakiendia wanyita katerwe yo ri igaikuruka Tanzania na kuria kungi ikagura mbembe manyithetwo guoko ni kionjuri wanyita makagura mbembe magacirehe magacirehe makirihagai murimi no agakirihwo yake no agairagurwo kionjuri magacemania na Uhuru ndie macemanitie ku Eldoret ndaigwire manga imwari hainywe tukunyona we Pare Eldoret agegwire ugori katero irutaga wira magacoka magoka magera murimi wa Eldoret wana kugua ciringi cuna kuria kungi Rift Valley atiriri andu aguri ma mbembe ri tigana mbembe we hada makorobia muthuri seni hada hasi na mutu wa makorobia we katu no ambiriria kurima andu ya ketatu wambiriria guciara ndio kambia guciara no gethe no anyita tajira atiriri ujira atiriri riu tondu murimi uyu nierwo endie makorobia ri ahande makorobia atigane na urimi wa mbembe eri na Israel we mahandite biu Israel ukorwo the first exporter world exporter ya makona na ni urimi wa uno wa gikiro kia iguru umenye murimi wa Kenya thiini wa thoko ya kiria ya makorobia ari cindanaga na murimi wa Israel no mari cindanaga nake na no igwa kwa kinya indo citu kuria Ngeretha ni maigaga atiriri ayo na ciena acid icio ni icoke kira mamukagira na njira raithi no kiria no mahua acio mamukagira na njira ya raithi no indo ici ingiri ni iroragwo muno kaiguaga atiriri iho na murimi ona agiturehera matunda ma bake ri narahurite ndawa wanyita riu umenya turicindanaga na Israel uhoro wa kwendia ki mukorobia na nwera murimi wa ngeria tigane na kiria na urimi wa mbembe ahande ki mukorobia macindane nau na murimi wa Israel mbembe nacio ikugagia shortage mbembe kwagia shortage ri ukaigua ati igagirwo anga South Africa o katero icio ri ikendia ki mbembe ikendia mbembe maundu maikorwo me raithi muno tondu mugunda wa makorobia andu aria ungiandika ri ndungiuringithania na mugunda wa mbembe aca mugunda wa makorobia ri ndungiandika andu
ukiringithania na mugunda wa mbembe. Mugunda wa mbembe kindu kia mbere ria weciria tu ohoro wa kurima, kindu kia mbere ni itinga. Itinga rigoka mwene itinga karia dereva karia ikangari karia wanyita kwina andu mararia hau ugacoka ima hau oka hindi ya kuhanda okorwo handaga na itinga stew ikaga no rireka atia no riraria na kuria wagura ki mbembe mbegu kuria wagura mbegu cia kuhanda mundu ucio ni aria itiguo mundu arandikitwo ni mundu ucio akwendia mbegu na kireka atia ni araria aria muko wa mundu ucio. Haya oka ningi horo wa kurimira na ndui na dawa fertilizer wikira taki imagine wira kwa tiriri kuhanda haci ri wenja irima ria fiti 3 gwa 3 ucoke uke na thumu uite haria kianda ucoke uke na tiri mutune ikire ha gatagati-ini uhande haci yaku ucoke uitirire thumu ungi ucoke uitirire tiri wanyita kuma weterere miaka 3 itha mako mono ri ugathie kuheheria wathie uthie ngwire kwera heria giko ria riri gakorimirite bururi uyu policy ringi ni ikoragwo cie njuru muno to an extent ringi mundu ni amakaga tondu tari hindi ria mugukomeni marutanite guku magathie na mundu wetagwo wetari magathie Rift Valley korora kuria rimire egwire muthuri uri era mugukomeni atiri we mugukomeni kwa sababu tulikuwa tunasoma na baba yako niguo amwirire na nyinyi ndio mmetugandamiza hapa niguo amwiraga tondu ariri matharaki maririria no cio niguo wira wao urimi wa mbembe tondu yo ni twitaga food basket Rift Valley tukoragwo tukiuga ati tungiaga mbembe Rift Valley kwaga turageririe kurima garana kuraru nayo kia cia guciraitio na kire ngwire andu acio mari oru acio garana kuraru acio mari oru rigo ni okatero etagwo katero power plus kana etagwo ni power plus kana ni iriku acio mari oru tondu riu acio garana kuraru ri magirire experts kuma Israeli bayoka na matinga manene muno makirima eka milioni imwe ikirimo kurimo na matinga makihanda anyita tukimenya riu na magukirwo nginya andiki mohoro magitwarwo nginya kuu na makirwo tukirwo ati gutire hingo engi tugario uhoro wa ng'aragu bururi-ini makigetha ngonia 10 magicoka itinga rira mokite nario riari na riko makiruga ngima o kuu riko riu uri etagwo ati maniru manene Eugene wa Maro akiria ngima io kuma project iyo igithira yo areke ngwire nguteithie ngwire oro ri okoragwo bururi uyu ri weta imagine eka milioni imwe nicio ciari magukura garana kuraru na gwaturaga ndege ithiaga kuu marugire ngima io kuu mokete na itinga rina riko nitagire ndona muthemba ta ucio ngima ndia ngimeirwo nja ngima ngimeirwo itinga-ini ria rina riko Eugene anyita ngima ugwa mihinyo guo ri ni mubarugia kali mundu ai yangi moguo ri mobaya ngere no mobaya ngere project yo yathire ire hau katurute wira Kenya ni kanani.